Gicigo kia ubunge kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu nikio kimurikitwo ni thirikari ya kaunti ino kuria gutigaririire migunda ingiakwo iganda. Akiaria hindi ya kuhingura kiganda gia guthondeka cuma cia ngari itũra-inĩ ria Kamandũra Limuru, Minister wa wonjoria na iganda Aden Mohamed augite ati thirikari iri na mubango wa kuongerera igoti hari indo iria irauma na nja ya bururi niguo iganda iria iri guku bururi-ini igacire. Undu uria unyititwo mbaru ni mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi. Na nigetha andu aria maragura mone indo cia guku ciena raithi still now no twamera quality yao tondu twathira na tuona ni njega ma maintain. Oho thirikari ni iratabania mĩario na aheani a thitima bururi-ini niguo thogora wa thitima ugwagwe makiria iganda-ini. There's no reason why we should be having VAT charged on electricity when we do not charge VAT on bread and other essential food products in this country. Kwanjio kwa iganda matura-ini matiganite niguo guthondeka mieke mingi ya mawira hari mbeũ njithi na aikari a matura maria iganda ici ciri. Tutigirire ati gutire wodi Kenya gutari handu andu mangiumagara makarute kawira. Tugi enhance automotive manufacturing huko Kenya. Maundu ma andu na wagi wa wira no tunine na no tunine fiyo. Thiini wa itura ria Limuru iganda makiria ma 10 ni cianjiriirio iria irahe kamweke arimi na athondeki a indo itiganite mweke wa kwendia na kugura kiria mahuthagira kuma kuri aikari. Hari ituge inya cia thirikari ya Jubilee ne gutigirira ati ni manjiriria iganda nyingi o uria kwahoteka na uguo ni gugutuma mbeũ njithi aingi mone meke ya mawira nayo thirikari ihote guthii na mbere na maundu mayo. Handu-ini ha Inooro TV kuma gicigo-ini kia ubunge kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.